Kuma mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ rĩkoretwo ibinda iritũ kũrĩ raia matarĩ a bũrũri wa South Africa magĩtũngio mbara ya mwĩrĩ nĩ aikari a kũu makĩendwo macoke kwao. Ndeto ĩno ya kĩeba ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa South Africa kurekereria ndũmĩrĩri ĩkĩũria a Kenya Jumatatũ ya tarĩki 29 kwĩyumĩria meyandĩkithie arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩguo macokio na mũciĩ. Nĩtwaranĩirie na David Irũngũ, Mũkenya wĩ bũrũri-inĩ ũcio, agĩtarĩria ũrĩa maũndũ mabana. Twĩna wagagu nĩ tondũ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo mũthenya wa ĩrĩ ĩrĩa raia agũkũ mambirie kwĩra andũ mainũke othe, no nayo thirikari ĩkauga matingiinĩ kwothe mũndũ na maratathi ena kĩhoto gĩa gũikara gũkũ, no mũndũ ũtarĩ na maratathi ũcio ndona thirikari nĩ ndauga athiĩ. Ũbarũthi ugĩte arĩa magacokio na mũciĩ nĩ mũndũ ũrenda gũcoka na kwĩyendera, mũndũ ũtarĩ na passport kana kĩbandĩ, arĩa maingĩrire South Africa matarĩ na maratathi, arĩa visa ciao irĩkĩtie matukũ, na mũndũ wothe ũraigua arĩ ũgwati-inĩ. Akenya acio morĩtio gũka na kĩndũ o kĩothe kĩngĩbota gũgũkũrithania atĩ we nĩ Mũkenya, no nakorwo ndũrĩ na maratathi o mothe, mũndũ arorio ekinye ũbarũthi-inĩ nĩ agateithĩrĩrio. No ona gũkĩrĩ ũguo, irũa-inĩ rĩrĩ Akenya nĩ morĩtio gũkathiĩ narĩo marĩonanie makĩthiĩ taũni-inĩ ya Pretoria, mũndũ angĩona arĩ ũgwati-inĩ wa gũikio ngono. Especially kĩama he group yo ĩtaga March to March nĩo mambĩrĩirie ũhoro ũcio, makanjia kuga marenda mũndũ wothe wa nanja athiĩ, na thirikari nĩ yugĩte nĩ gũkĩgitĩra andũ na tũtiramenya nĩ atĩa wacoka gũthiĩ kumania na hukuma mũthenya ũcio wa mweri 30. Ndege nĩ cigĩtwo cemba cia kũinũkia Akenya arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati bũrũri-inĩ wa South Africa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.